Mwanake uyu Francis Mwangi wa Njohi ni umwe waria marageire na munyaka wa kurekererio kuma njera thutha wa guikara njera miaka irakinyeria 12. Naingirire njera 09 ndauma 2020 tariki 24 mweri wa mugwanja 2020 niyo ndarekirio kunyitwo kuria ndanyitirwo ngitwarwo police station ya Kasarani. Ngirutwo police station ya Kasarani ngithitango ngitwarwo Australia. Atwarwo Australia ndacokire ngimove Kamiti bado o rumande ngikara rumande nginya 2013 niyo ndaitirwo December tariki 27 na ngitwarwo Kamiti. Kwa kahinda kau ndaikara njera miaka 12 undu nditakarigane no toika ni gukorigane maica-ini makwa ni haro twahurirwo 2014 andu ni mahurirwo muno ona ange magikua ange makionja nginya thaa ici no onje kau ni kaundu gatakariganira. Arauga iyo irari miaka ya ruo ruingima. Ndari na meciria maingi muno tondu ona after hingora ndatwikire wa gwito ndonire muturire wakwa no wa thuka piu na ngiona hati bata nkinya guko ngitura ndonete hona he bata ngwe tondu agiko no igiriro ihetia na no kanjera urasavu gikuo na ni undu toi hakwa ni ndonete ona kaba gukua gukira gutura tondu maica ma njera ti maica mega ona hanini o uria ngwirire ni maica moru tondu ndu wa mbere kuria njera ni maica moru yani njera ni maica ma njera ni maica moru piu tondu ndu wa mbere ndwina freedom ona kaba ko wi guku ja no ko nginya nduri nginya ciringi onemwe ukira ko wi njera na wina mamilioni ma mbeca methengi tondu citingi guteithia tondu undu wa mbere kindu kiria urari ni mai ukoma njera ti kwega na ndukeke mathabu ati ni gwika giko thie njera ume kuma wi mugima ni hinya wa Ngai no uthie njera urware ukue no uthie njera guke haro uhuro urago na ume ukukikua maundu macio maku ni mathira na guti kahinda kangi ugako kiona chance yengi ati ya guko ati ni ugagicoka raie ura kiuga ati uguthie njera ucoke ume tuge no njohoe mundu uria wothe ne meciria ma guko ati areka mathabu ati no athie njera acoke atuike wa kurigana na atuike wa kumutukumingira Mungu Ngai tondu Ngai niwe na hinya. Muturire wa njera akiuga niguo muritu makiria anacamania naguo na onete andu magicamania naguo. Njera maica ma njera ni moru tondu undu wa mbere ungirora horo ira muraikara makiria andu igana ria kindu ti horo nene na njera ndukanahe ni mundu na ndio kana thirikari ni goka yuke icirie ria gukorwo ati muvungwa no akorwo agikomera mattress yake wiki tondu mattress seria yugaga ati komagirwo ni andu eri kindu kiria mundu ahuthagire wiki ni kindu ta murengeti kiu mundu ni ahuthagire wiki kihoro wigie kuria maica ma kuria ti maica mega ona hanini tondu kwa sam kindu kingi murire thirikari ni agire rore muno tondu ungirwa mundu ucio wira uria okiraga kiroko na reka njuge kwasa andu aria mundu wothe arathi section ni andu makona kio muno tondu ndukona mundu onoko ndarariho na guti kindu onaga nginya thamuni ndaheago no ni make sure ga kiroko okira anyue curu ona thirikari ya section igikauga yuke mundu ucio arugamite hau murango-ini etereire ahingurirwo na hingwira njera atuika ati he kaundu gathie na mbere gatekega mundu matika mathabu make oko ni kuhurwo nake nowe kuhurwo na aturite section auma section thaa 10 agithie kuria tuge auma ni aguthie athie direct kwiyoga arie akome nginya mĩkomere
mĩkomere ti mĩega ona hanini. Taigua rũgano rũrĩa enaruo rwa ũrĩa aingĩrire njera. Andũ manĩ mekoraga njera na itũmi itiganĩte. Niĩ hakwa ndarĩhũka na angĩkorwo no ũririkane wega 0809 Mwangi warĩ igũrũ mũno. So maosimani marĩa mothe makorwo makĩrangĩra handũ oro hothe mangĩaiguire kaũndũ ka happen tondũ niĩ ndanyitĩirwo Mirema Drive. Niĩ ndauma shughuli ciakwa no ndĩ gwĩkorwo nĩ kũraura mbura ngĩona mathaa macio kũringana na ũrĩa mbura ndĩrenda mbura ĩnjurĩre ngĩona no nyambe ndĩyũe tondũ ndakĩonire andũ aingĩ hena andũ makĩũĩte ngĩona no ndĩyũe at least mbura ĩpungue nĩgetha ndĩgĩthiĩ na mbere na thabarĩ no mbura handũ ha gũkĩa mbura nĩ yathire na mbere na kura na nĩtwakinyire mathaa ma thaa 5 hau cio ũtukũ na rĩu kumbe hingo ĩrĩa tũkauraga mbura no kwa andũ angĩ rĩngĩ meciria moru magakorwo he andũ mathumbũraga andũ so hingo ĩrĩa ndarĩ thabarĩ-inĩ ya kũinũka nĩndonire maosimeni manyumĩrĩra na makĩnyumĩrĩra niĩ ndiarĩ na tha ici no gũti tondũ he bata gũti makĩnjĩra njikare thĩ na magĩtũnyita nĩ matũnyitire me andũ aingĩ mũno twanyitirwo twĩ andũ aingĩ na nĩo magĩcokire thirikari igĩtwo cia Kasarani igĩũka na igĩtũnyita na igĩtũtwara police station no after gũtwarwo police station the following day kũgĩũka gũkĩa tũrirwo atĩ harĩa tũranyitĩirwo atĩ nĩ haroragirwo mũndũ ngĩrigwo na ĩyo nĩ highway ĩrahĩtũka ngari ĩrahĩtũka andũ ma magũrũ na nĩ ĩrahĩtũka andũ ma pikipiki ngĩrigwo ithuĩ niĩ ndĩngĩkorwo ndĩrahũsikana atĩ na maũndũ marĩa ndaigua atĩ marahapenire hau na niĩ ndarĩ shughuli-inĩ ciakwa ndaumaga wĩra no niĩ ndĩa take serious. Thirikari nĩ ciagĩũkire zikiuga o twagĩtagwo mũndũ ũmwe kwa ũmwe arĩa marĩ na mbeca nĩ maumire no tondũ niĩ nani ndonire hakwa niĩ ndiahũsikanaga na gĩko rĩ na niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ ũhoro wa gĩko rĩ niĩ nĩ ndonire atĩ bata nduĩke atĩ nĩ ngũruta mbeca heane mbeca cia tũhũ na nĩ ũndũ tũtoĩ so nĩndagĩikarire Kasarani ndaikarire almost wiki kĩndũ igĩrĩ o makĩnjũragĩra ndĩrenda atĩ niĩ ngamera niĩ hakwa ndirĩ mbeca cia kũruta tondũ niĩ ona maũndũ marĩa marahũsikani namo rĩ niĩ hakwa ndiũĩ na nĩo after that ndatwarĩrwo igoti-inĩ. Cira wacokire ũgĩthiĩ atĩa? Na ngĩthitangwo na thitango ya mada na ngĩcira arĩa matũnyitire bo nĩ maosimeni na nĩmo marĩ mabata gũka thĩinĩ wa cira ũyũ matiokire no rĩu nĩwamenya Kenya ũgĩkauga wone justice nĩ ũgũtake long time rĩu nĩndagĩikarire gwa kahinda kau ngĩetagĩrĩra tũgĩciraga nginya 2013 ngĩũka gwitũ na nĩyo ndagĩitirwo na ndagĩitwo ndiakuire ngoro ndonire hena chance ĩngĩ ngĩcokia appeal mada niyo hakwa niyo ndiĩ arĩ ũ tondũ niyo ndĩ ndamuona niyo ndĩ ndamũigua ona andũ ao niĩ ndĩ ndamona ni andũ ndonaga magĩũka igoti-inĩ kũruta wĩra o ũrĩa ndangĩkwĩra ũyũ nũ kana nũ ũyũ nũ wĩra ũrĩa marutaga rĩ augaga mwana wake nĩ aragire no after kwaga athiĩ police station nĩyo akorire kibikibi akĩrwo hena mũndũ aroragĩirwo hau na yarĩ ya mũndũ ũcio. Kũrathire atĩa ũrauma njera? Kĩrĩa kĩrathire na mbere after gũcokia appeal na appeal kũnjĩta wathima failo yokire 2014 kuma 2014 ndũrĩte igoti-inĩ nĩ yanjĩte igoti ndeto 2016 kuma 2016 ndiratũrĩte thiĩte igoti-inĩ na o ũrĩa wĩ macira maya ma mada ũngĩthiĩ ũkore wakiri ndekuo no majaji mekuo tondũ majaji magĩkorwo me atatũ ũkore wakiri ndekuo no majaji mekuo ndũngĩcira ũkore majaji merĩ mekuo no jaji ũmwe ndekuo na wakiri waku ekuo ndũngĩcira rĩu reke njuge corona yoka
wane njui ona kwa kahinda gaka njera nĩ hingũkĩte tondũ korona yoka macira maraciragĩrwo kũu thĩinĩ nĩ majaji meharĩrĩrie kũrĩa na wakiri eharĩrĩrie matume cigino mauge merĩndĩ nĩgetha mũ proceed. Rĩu chance iyo nĩ ndagĩire nayo na ngĩtuĩka wa gũcira. After twacira majaji tondũ andũ arĩa marĩ mabata gũkorwo cira-inĩ ũyũ marĩ mawosimani mo mangĩokire kwerethera igoti twanyitĩirwo twĩha kana twahusikana na gĩko gĩkĩ kana tũtiahusikana na gĩko gĩkĩ, no matiokire gũkorwo makĩapira mbere ya igoti. Tuge Kenya Court nĩ yagire evidence ya kũigana ya gũtũhusikana na gĩko gĩkĩ na nĩkĩo twarekirio. Tondũ kũrĩ andũ angĩ me njera na nĩ matiganĩirio na matithiaga kuono, no ndĩhoe mũndũ wothe agathiaga kũmona agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wanyu na mũndũ ũcio angĩcoka arekererio nĩ wega kũmũnyita wega, kũmuonia wendo, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aherire na no ũramũkondemu, na thĩinĩ wa kĩngai gũtirĩ mũndũ mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũtũragio nĩ tha cia Ngai, na tũngĩmenya tũtũragio nĩ tha cia Ngai no ũguĩre ũcio ũngĩ tha. Ona agereire macio mothe, rĩu nĩonete gĩbarũa kĩa gũthondeka indo cia mbaũ mwena wa Banana, Kiambu. Kothi ĩno arathomire arĩ njera na nĩ aratanya ona no egũcokereria wĩra ũrĩa wake wa hau kabere, no mũno angĩnyitĩrĩrwo ehande wega nĩguo wega makĩria. Ndĩna mũbango wa gũcoka ũhuka, ndĩna mũbango wa Ngai atuĩke wa kũndeithia, nduĩke wa gũkorwo ngĩona tools tondũ thirikari ĩtiakĩheire tools, nĩgetha nyambĩrĩrie niĩ hakwa kwĩrutĩra. Onokorwo rĩu harĩa ndĩrakĩrutĩra wĩra ti hakwa, ũrĩa nake nĩ akĩnyitire guoko after wa kũigua maũndũ marĩa ndĩtuĩkĩte wa kũhĩtũkĩra, na akĩnyita guoko na akĩnjane tũgũkĩruta wĩra nake, na gwa kahinda gaka nĩho ndĩrarutĩra wĩra. No nĩ ndĩrahope kwa hinya wa Ngai nĩ ngũkorwo ngĩhingũrwo na niĩ hakwa hakũrutĩra wĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũkorwo nĩ warekio na ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũthiĩ kũruta wĩra ũcio ũrarutaga na ũratũrĩte ũmarutĩire wĩra. Kana ona thirikari no ĩgĩciria andũ aya tondũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ arekio na tũrĩte mũrutĩire wĩra, tondũ ona itĩ iria ona cigĩikarĩrwo nĩ ya president na bunge, indo icio ciothe ũrona citokorwo cithondekeirwo njera, no abunge hingo ĩrĩa me kũrĩa matiririkana gĩtĩ kĩu aikarĩire gĩthondekeirwo kũrĩa. Tuge hena chance magio magakorwo makĩhe andũ arĩa. Hakwa nĩ ndarĩ na mũtumia na nĩ agĩtuĩkire wa gũthiĩ hingo ĩrĩa akĩingĩra ndakĩhukumĩrwo gũitwo, na kĩrĩa gĩothe ndakĩrĩ nakĩo nĩ agĩthire nakĩo. So rĩu hakwa nĩ kwambĩrĩria maica mangĩ merũ, na o kahora kahora nĩ ngũkorwo ngĩetha mũtumia wa gũkorwo ngĩikarania nake. Ndĩrageria o kũmũsapoti o harĩa ingĩhota, tondũ nĩ kũhunjia hunjagia, ngakĩmũsapoti, ndĩmwetheire kanyũmba na ngacoka ngamũnyitanithia na andũ arĩa mekũruta nao wĩra. Ũguo nĩguo ngeretie, no onawe kana mũndũ ũngĩ angĩkĩigua nĩ wamuonere wĩra ũngĩ mwega, mũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega, no ndĩramũsapoti harĩa ndĩrahota, tondũ mũndũ asapotaga harĩa arahota. Nĩ ndĩrathiaga o hĩndĩ, kaingĩ niĩ ndĩrathiaga, na hĩndĩ ĩrĩa itarathiĩ nĩ ndĩratũmaga anake akwa, tondũ anake akwa arĩa mandungatagĩra kana ona pastor arĩa angĩ twĩ nao no ndĩramatũmaga magathiĩ kũmuona, na ngwĩciria nĩ ndĩrageretie harĩa ingĩhota. Hakwa Judy na mwana wakwa Jerry, niĩ hakwa nĩ ndamuoheire, tondũ we nĩ wonire chance iyo nĩyo njega kana itua rĩu watuire nĩ rĩega rĩo thiĩ. Hakwa nĩ ndakuoheire na niĩ no ngũhoere harĩa ũrĩ maica maku mathiĩ na mbere, onokorwo to nginya njĩke mathabu ma ũrĩa tũngĩcoka no nawe, tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, rĩngĩ nĩ wahikire na ndĩngĩenda gũgũthũkĩria mũciĩ waku. Niĩ no ngũhoere Ngai atuĩke wa kũrathima hamwe na ciana mwana ũcio. Hingo angĩkorwo mwana nĩ ũgeka mathabu ma kũmuonia ithe, niĩ nĩ niĩ ithe na niĩ nĩ ngamwamũkĩra. Kuona we oĩ thĩinĩ wake ndatabanĩtie ihĩtia oro rĩothe, nĩoheire arĩa othe mamũthinĩkanirie mathĩna-inĩ ma njera na agathingata macira makoragwo makĩrorwo wega nĩguo gwĩthema gũthinĩkania andũ matarĩ na ũcuke njera. Aca hakwa ndĩngĩenda gũcoka njera, na no hoye nginya thirikari ĩtuĩke wa ĩkorwo ĩ serious thĩinĩ wĩgiĩ macira. Okorwo mũndũ nĩ anyitwo na ihĩtia, nĩ aigĩrĩrwo ihĩtia,
thirikari ĩgakorwo ĩgĩka mathabu ma gũchunguza wega, tondũ kĩrĩa thirikari ya Kenya ĩkaga nĩ gũchunguza matachunguzaga, tondũ okorwo cira wakwa nĩ wachunguzirwo wega niĩ ndingĩathire njera, tondũ na kĩrĩa gĩatũmĩte nyitwo ona thaa ici thĩinĩ wa OB kĩrĩa kĩandĩkirwo OB-inĩ tikĩo gĩatũmire tikĩo ndathire gũthitangwo nakĩo igoti-inĩ. Jaji ũrĩa atuĩkire wa kũhukumia niĩ nĩ njũĩ atuĩkire wa kuoya atuĩkire wa gũtua cira kũringana na ushahidi ũrĩa areheirwo. Rĩu hakwa niĩ ndamuoheire inyuothe. Mũtumia kwa kahinda kau nĩ okaga no rĩtarĩ ndiraito nĩrĩo okaga, no hingo ĩrĩa aiguire nĩ ndaito we nĩ atuĩkire wa kweherera na akĩona nĩ athiĩ, tondũ hakwa niĩ mathabu makwa nĩ ndamũnyitithania na family nĩgetha agĩtuĩka wa gũkorwo me hamwe na family, no hingo ĩrĩa aiguire decision ĩrĩa ndĩ nayo akĩona decision ĩyo nĩ ti njega kũrĩ we no agĩtuĩka wa gũthiĩ. Ũndũ wa mbere kwamba gũkwĩra ti andũ othe mohagwo nĩ tondũ mena mahĩtia, nĩ tondũ Jesu Kristo augire ciugo hũthũ mũno atĩ ndarĩ mũrwaru mũgĩũka kũndora, ndarĩ njera mũgĩũka kũndora. Ona Jesu Kristo we mwenyewe nĩ anyitirwo na ti mehia ekĩte. Paulo nĩ anyitirwo na ti mehia ekĩtwo. Toguo hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ e njera rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kana nĩ Ngai ũrakũgeria ũthiĩ ũmuone nĩgetha ũkerwo nĩ wathire kuona Ngai kana wathire kuona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩna-inĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.